Tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimburi ni ceceni ya Inooro TV. Ni rucini rwega, rucini rurathime, ni rucini twagirwo ni gukorwo tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe muthenya wa umuthi. Ni tabarira ya Kimburi ni ceceni ya Inooro TV, ni tago Michael Jenga kuria gwitu mwe muto majita Jenga buyo muthenya ni juga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa ruma. Rucini rwa muthi tukirora mwerekera wa giuteti bururi-ini witu na tukirora maundu maria mekuo thiini wa bururi uyu ni kahinda karia okoragio King'uru Mwane Nau ena King'ethu, nake King'ethu akorio King'ethu Mwane Nau akauga ena King'uru. Nitukoretwo tukiona itoi na kana mikora ikoretwo ikiumirira andu na kumahura, mikora ikoretwo igithie micemanio-ini magaitororokia makaingira nginya makanitha-ini, magathie na mbere na gukorwo makiingira kanitha wa All Saints Cathedral na toko gwika ona micii-ini na kuria matura-ini no kuigua tu tumihwa andu makiuga kwina mikora, nayo thirikari ikauga mikora ino ni ya wanasiasa nao makauga mikora ino ni ya thirikari. King'uru Mwane Nau muthenya wa muthi ni tukumenya kana ena King'ethu kana ena King'uru. Rucini ruru tukianiriria horo wa mwerekera wa uteti no tongoria guku bururi-ini twina Eda Wanjiru, karibu sana. Asante sana. Ndukiambe ugeithia andu wakairia nguritie kiuria nderungurie geithia andu rucini ruru. Niguo ningwenda kugeithia eroreri aitu othe aria matwiroreire thiini wa tabarira ya Kimburi, ndimwire kwaria ni kwendana na nikio njukire nigetha twaranirie tuthathaure maundu ma kiuteti na ni njui twaraniria ni hekugia njira ikwire gwitu ni kwega kuria Kiamba na ni ndumirwo ngeithi ni andu a Kiamba njuke ngugeithie ni tukoragwo ni hau Kiamba na Kabete majira ndakinya guku ngugeithie na Kiamba gwi thayo na ni matwiroreire muno makiria njuke ngeithie muno makiria baba witu family itu ni njui ni thimu yakwa ihuirio ucire wega na ni njui ni mahoyagira muno koguo ndimere ni twakinya guku ni tukwaraniria na ni njui ni hekugia njira. Ni umeraga tutikutwara uru wakinya guku? Ndimeraga mundu araga wega biu. Kimburi ni etikirire gukorwo itari biased. Ni tuheaga chance ithuothe andu aria me mwena wa thirikari, andu aria marahura thirikari, tugoka tukariria andu aitu aria me uteti ti uthu tigani andu matari mamenya uguo. Uteti ni wira ni toria gukoragwo na kambuni ngurani gukora supermarket kwina eno ukagura iria urenda, kwina kanitha nyingi gukora mwene agathoreki ACK uguo is the same thing na kindu gitagwo siasa. Gukorwo twi miena tofauti tikuga twi uthu ni kuga ati o mundu ena democratic right ya gwikoria renda. Thengiu muno. Nyingi no tutanyite mundu gwitwo Joshua Mwangi na Beatrice Karuitha ni mako magioka tukorwo twi hamwe no muthi kindu gigwitwo traffic ndio ni atia gwathie o rimwe kwanyitana no ni njui ni thirikari aruta wira ora kwanje icio ndicio ndeto iria ndirario haha nginya tutongoretio ni phrase ya haha makoria ati mota ati kuguithia maguta na thendi igiri 2 cents nona mukindu kiregekaga ri atiriri mundu wathia focusaga na undu uria moru akarega kuona uria mwega tondu nayo ndithuru irakigwire na ciringi 10 no riu andu urongithie mitandao 0.22 ucio ni guthaka na ithe but the fact that matina bata ni gucoka thi you know we give it to us tondu ari warora economy ya bururi ino ya bururi uyu ikoragwo itwaritwo na mbere ni kindu gigwitwo maguta niguo ginya kindu gigwitwo thitima nona haria twandikirwo fuel you know ni tondu kwi thitima ithondekagwo kana ikoragio na dithuru niguo na ngari iria tukiri nacio matirakiguithia nginya mbeca gwikua andu production ya maundu maingi muno andu aria mena generators na maundu maria mangi ukona
andũ aingĩ ona manufacturers na aigithia aingĩ arĩa mena iganda marenda gũthiĩ haha Uganda, you know, tondũ Uganda rĩ makinya kũrĩa rĩ Uganda nĩ rambeka mahe mĩaka 7 ũkai ta iganda cianyu nĩ twamũhe mĩaka 7 ya kwanjĩrĩria, which means ona andũ arĩa megũkorwo makĩandĩkwo mekwandĩkwo kana ti ogoti Uganda magathiĩ haha handũ hegwĩtwo Egypt. Ithuĩ twĩ hana, ithuĩ we are net importers instead of net exporters. Twĩ ta bũrũri. Nĩguo njuge atĩrĩrĩ Njenga, ũngĩringithania thirikari kana bũrũri witũ wa Kenya na bũrũri wa Uganda, mabũrũri mau matiganĩte ta mũthenya na ũtukũ kana nduma na ũtheri. Ũngĩrora harĩa tũrĩ in terms of bũrũri witũ kana ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ, twĩ handũ hanene mũno gũkĩra Uganda. Uganda nĩ gũka mokĩte na nĩkĩo nao marageri ku attract kana kũrehe maũndũ favorable nĩgetha Uganda ĩtũkinyĩre. No ithuĩ ũngĩrora ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere, koguo ũngĩringithania gũkũ gwitũ no Uganda in terms of everything. Ta rĩu rora kĩndũ ta electoral system ya Uganda nĩ ũndũ twekaga like 10-15 years back. Maratathi ballot yanga kĩ gũtiki, thaa ici we are digital electoral. Koguo rĩ maũndũ mothe ũngĩrora maũndũ mothe between ithuĩ na Uganda twĩ kũnene mũno, na nĩkĩo nakuo gũkũ gwitũ rĩ ũkarora maũndũ mangĩ me igũrũ nĩ ta ũrĩa tũtangĩ compare na kĩndũ ta US. Ũngĩrora nginya tax gap ya tax thĩinĩ wa bũrũri wa US na bũrũri wa gũkũ gwitũ Kenya nĩ ta ũtukũ na mũthenya. In fact andũ acio mekuma complain amaga okorwo he ũndũ ũmagiaga nĩ kĩndũ gĩtagwo tax. So tũtingĩkorwo tũiganaine o ta ũrĩa nginya kĩmũtũrĩre witũ no tũkorwo tũrĩ itũra rĩmwe, no tũkorwo tũikarĩte kũ mĩaka mĩingĩ no tũtiganaine in terms of uthii wa na mbere. Ndori ũguo tondũ wa rĩrĩ then tũgũikara tũkiugaga ithuĩ twĩ mbere, tũgaikara tũkiugaga tũrĩ o hanene ĩna mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, no ũgathiĩ ũgakora mabũrũri macio megũka matũkinyĩre o tũgĩmataimaga haha o tũgĩrĩraga meciria-inĩ maitũ atĩ tũrĩ hanene nao, then tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩigaga koguo nĩ twanjĩtie kũ retrogress twĩ ta bũrũri. Nĩ nguga tũtira retrogress tondũ ũngĩrora kĩndũ ta percentage itũ ya waki wa mabara for example, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga investor makorwo attracted kana makenio nĩ bũrũri nĩ maũndũ maingĩ mũno. Kĩndũ kĩa mbere gĩtagwo political stability, atĩ mũndũ agĩũka kũigithia gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ aramenya kĩganda gĩake kana kĩndũ kĩrĩa kwanjia gũkũ Kenya gĩ protected gĩtingĩthũkio. Number 2 nĩ kĩndũ gĩtagwo infrastructure. Infrastructure nĩ kĩndũ kĩa attractaga a lot of developers kana andũ aigithia, tondũ kũngĩkorwo kuma haha nginya Naikuru tuge for example gũkũ gwitũ Kenya ũrahũthĩra 2 hours, na the same thing tuge bũrũri wa Uganda kuma hau nginya Naikuru same distance ũrahũthĩra 5 hours. Investor no one nĩ wega oke gũkũ gwitũ Kenya tondũ mathaa nĩ mbeca. Koguo it's not only kũgũithia kana kũnina completely atĩ maũndũ ma tax na kĩ magi attract investor. Ngwĩre maũndũ ma ũrone president witũ agĩka ma infrastructure, it is very important to us. Within a short time andũ nĩ megũka kuona bata kana umuhimu wa maũndũ marĩa thaa ici areka. Gũkũ gwitũ gwakorwo politically stable na gũkorwo kwĩna infrastructure, investors ni meguka. Yes, because at the end of the day it's not about ti muno makeria uhoro wĩgiĩ tax, tondũ ngĩkiuga nĩ uhoro wĩgiĩ tax ndakwĩra bũrũri ta Rũraya rĩ kwĩ igoti rĩnene mũno, no kũrĩ kĩ investors no nĩ favorable kwĩ mũndũ ũcio wa biacara nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ behind the scene. Kengũcokia tu hanini. Yes. Political stability. Yeah. Na mĩũndũ ĩrĩa ĩrahanĩka gwa kahinda gaka twĩ nayo twĩna political stability. Aikorwo tondũ niĩ ndanjia kũrora Wanjiru ũrĩa maũndũ marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Yes. Atĩ goons no maingĩre kanitha. Yeah. Nĩ kũmaanisha tũgĩthianga marĩũkaga kũruta andũ mĩciĩ. You know, so political stability, do we have it? Thirikari nĩ ĩrarora ĩkona rĩrĩ nĩ itumbĩ na rĩahota gũtũrĩkia nyoka. Nĩguo
Ngwire undu mwe Njenga witu bururi uyu ri ni witu ithuothe na the reason why uraigua ngikwira uguo ni ati tariu ungirora andu othe maroretie miguo yothe gwi thirikari no umenye kindu kiria kirarehe political instability ino ni tu maundu turia tunini tureka ithui enyewe a Kenya ugakora andu ni magire kindu kitagwo morals ukona mundu ni eguthie agathie kuthie kwagithia thayo kanitha-ini uguo gwitagwo kindu gitagwo kwaga morals na andu aya maraga morals niki tondu once andu aya aitu kana mundu ungihingurira taru mitandao itu oya thimu uguo arumana Njenga turamuhurira ruhi agaikara akibirivaga gutire kindu gitagwo watho na hutio ni watho hanini hena andu aria marambu back makaumira bara magacina tairi magacina borithi magekatia njuge atiriri kuthondeka thayo wa bururi uyu witu ni responsibility ya mukenya wothe. It is not about the government, it is not about the opposition. Rekeni twitikire tuthondeke bururi witu tondu thaa ici Njenga twathie na trend ino maundu ni mekurituha. We are celebrating heroes thaa ici ungenda gutuika hero ni ukorwo wi goon wokira rucini uguo ukaruma William Ruto tari mwana waku, you will be celebrated. Na nikio urona tariu miario gucokie na thutha iraririo ni mundu gwitwo Wanjiku wa Muhia kuria Kibibiri akauga twauga muona mundu mutoi mukahura to athie thibitari kana murage. That is where we are as a country. Na nijo ndari haha ni tura condemn miario yo muno hari mundu kwaria maundu ta macio kana ni muteti kana ti muteti o murengo ri ari bururi uyu ti wa kwario miario teyo no ni ngumucaria nake oke ethitura njuge atiriri maundu mau manini ri nimo marathie ma contributete andu makaigua ta mena freedom ya gwika uria wothe magienda. The same people marenda freedom uyo nio marauga gutire na mawira guku gwitu thirikari ndirarehe investors thirikari so let me dijiraga andu bururi uyu ni witu. William Ruto president witu ndagitwakira bururi uyu eika no nginya mundu anyite hake hanini wi mutongoria ri urari atia wi mbere-ini ya muingi wi mutungatiri wa kanithari urariria andu atia Sunday tondu riu urathie nginya kundu kuria tuthia kuona thayo gwetha thayo Michael ukarigwo if this is how kana uniguo atongoria mararia ri what happens to the generation area eyetereire kuigwa kuma kuri ithui now generation ino iga take over igoka uguo itikite over magakora makaigwa there is a lot of negativity andu makarakara uguo njira yo goka ikurukitie uguo igakinyira nginya ciana citu cigakorwo they are uncontrolled nginya mathukuru-ini tondu yanjirie o hari iguru o kibrimaga ki thirikari uri oraharia hau thoko-ini ya kwanyu uri oraharia mwigitate mwigi grupu that is what we call society ura contribute gwaka bururi kana kumomora bururi nigetha utana blame thirikari utana blame atongoria onawe mwenyewe wina responsibility nguga atiriri andu aitu rekeni ithuothe tukorwo guided na morals iria cia instaurirwo ni ithue kuri ithue turi anini uhoro wa guthie kanitha that is below expectation iyo ni guthie thi muno na we uretikira gutumirwo ni muteti ati uthie wuye andu kanitha where you might do it na rege you can todo justice rekoragwo two sides you might get away no thiuguo na ndukamenyeke ni thirikari no conscience yaku ri irakwira atia conscience yaku iguture kuhauntaga uguturoririkanaga ukugurira ciana ciaku na andu aingi kirumi tondu Biblia yugaga atiriri ni ngakinyiria waganu wa nyuru ciaro rwa mbere nginya rwa kana ndimwire please it is not time ti hinda ria ku blame andu ni hinda ria ithu enyewe gukorwo na morals na thirikari itu na ni ndona CS wa interior area njuge andu acio ma make sure ati ni matoro igoti-ini
na nĩ matuĩrwo. CS kũratuĩka ona aragĩrĩirwo nĩ gũkorwo o Friday ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo umĩte. In fact andũ aingĩ makĩaria makauga ona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩra by now. Angĩkorwo nĩ tũronire PS wa gĩthomo akĩeherio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Gwatuĩka atĩrĩrĩ CS ndangĩtuĩka na wa mwega tũgũcire ta wa mũũru. Gũtingĩtuĩka arĩa nĩ ũkũririkana arĩa mahũrire mũndũ gwĩtwo Gachagua kũrĩa Nyĩrĩ metirwo nginya na marĩtwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Haya uma kũu nĩ kanitha nĩ ithiĩte ikĩhũragwo na gũkũ Huruma nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ wonekana. Gunism tũgaciona everywhere na tũtirauga tu no harĩa hihi Gachagua rĩ. Tũrona gunism ikihanika kũndũ guothe nginya meciĩ-inĩ matũra-inĩ na kũu matũra-inĩ. No every time hĩndĩ yothe tũrerwo atĩrĩrĩ ĩhĩ we shall take all measures na nĩ tũkũmanyita to date. You know, so gwakĩũrio atĩrĩrĩ either thirikari nĩ moĩ nĩ kũmahithĩra mahitha. Haya ndoro arĩa mahũrire ũcoci na kũrĩa kĩrĩa. You know, kũrerikana either thirikari nĩ kĩmoĩ kana thirikari nĩ ĩramathugunda tondũ gũtingĩtuĩka kũrĩ hũranagwo tũkerwo the same song every day. Rwĩmbo no rũrĩa nĩ tũkũmacaria nĩ tũkũmanyita hatirĩ ũnyitagwo. No nĩ tuge kwa kesi no ndakũria ũguo tondũ wĩ thirikari. Yes. Ndauga atĩrĩ tondũ tukue for example ĩno ya Cathedral mũndũ ũcio he mũndũ ũranyitirwo na CCTV na nĩ mũnyite. Njuge atĩrĩrĩ watho naguo wa bũrũri rĩ we are guided by the constitution. Koguo ũmenye wa mbere CS ndangĩthiĩ ũgenyita mũndũ ũyũ, there must be an evidence. Koguo rĩ niĩ nguga thirikari harĩa niĩ ingiuga ĩke nĩ gũspeedisha investigation yambe ĩrũmĩrĩre biũ ũhoro wĩgiĩ gunism acio kwanza mararĩ kanitha-inĩ na matuĩrwo. Ona nguga andũ ta acio rĩ matige kuoywo kĩndũ gĩtagwo cash bill tondũ ndakwĩra naguo watho rĩ ũmunyaga kahũa mũndũ witũ. Koguo andũ aya maratwarwo family ciao ikama bill na mbia na mũndũ akaheo right ya gũcira enja. Na rĩu maũndũ maya nĩ matiganĩte kuma judiciary na rĩu ũhoro wĩgiĩ thirikari. Koguo ndĩmwĩre rĩngĩ thirikari onayo nĩ ĩgeragia. Niĩ ndanona njenga na ndanatwara nginya andũ ũguo kanyita mũndũ arendia bangi wa mũtwara agathiĩ akarũgama akauga akarega akauga ũkaigua nĩ atwarwo 10,000 na akarekio nĩ igoti. Koguo CS witũ Murkomen ndangĩthiĩ nyite andũ acio kĩa hinya tondũ ningĩ mũkuga nĩ ahũthĩra hinya mũingĩ na nĩ kũrĩ katiba thĩinĩ wa bũrũri. Koguo njuge nĩ tũrore maũndũ na njĩra ciothe atĩ guns aya mũndũ anyitwo atwarwo igoti-inĩ arĩra auga niĩ nĩ ndarĩ kanitha na kĩ etetera kũu ekwĩrwo acire nja na cash bill. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa affectĩte bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo njuge nĩ collective responsibility judiciary thirikari ithuothe tũnyitane tugĩrĩrie ũndũ ũyũ tondũ twetĩkĩra gunism whether in government or in opposition tondũ as we talk right now guns sina mĩena yerĩ. Nĩkĩo raigua mareraya naya mareraya na ndakwĩra gunism yanjagia ũndũ fane mũno mũndũ gũfeel nĩ ta gũtarĩ watho na ithuĩ enyewe nĩ tũkamũ celebrate. Wakorwo rĩngĩ mũndũ nĩ gun ũrĩa araria TikTok no andũ nĩ mareka atĩa maramũ celebrate mũndũ ta ũcio anyitwo the same people aya marauga thirikari ndĩroya kĩ nĩ wa mbere gũthiĩ hau kuga release our right wachiria tondũ hingo ciothe rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ thirikari kuonekaga tarĩ witch hunting kana ũrenda kũhũrwo kana ũrahũrwo tondũ nĩ ũrahũra thirikari kana wĩ opposition. Koguo rĩ hau nĩho harehete thĩna that andũ nĩ maregire kũ differentiate maũndũ maya atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwaganu thirikari-inĩ kana opposition. Nĩgetha anyitwo korwo nĩ wa thirikari rĩ thirikari ndĩkaingĩrĩre anyitwo korwo nĩ wa opposition rĩ reke a face law tondũ twaikara ũũ we are messing our own country. Haya twina Beatrice Karũitha karibu sana. Asante. Wakora twanjĩrĩirie tũthiangĩte kidogo nĩ tũrorania nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ bũrũri ũyũ no akairia ũtũcokeirie rĩ abo mageithie rũcinĩ. Mũgeni
Antoba Kenya, Antoba Borori, na Michael Njenga and my fellow panelists. Na mbitagwa Beatrice Karwitha Kirago kutoka jimbo la Meru, na niko hapa kusemesana na nyinyi tujiulize maswali, nini inaendelea kwa mlima. Hiyo nayo ni ukweli. Sababu juzi tu niliuliza rafiki yangu ametoka Kisii Baria huko, akaniambia sisi hatuna neno, ni kama sasa tunaangalia tu nyinyi watu wa mlima mmalizane, sijui mnataka namna gani. Ile maneno tulikuwa tunaona huku pande ya Nyanza ya protest, sasa tumewaachia nyinyi watu wa mlima. Sasa protest tumeacha kwa mikono zenu. I was very discouraged because Mount Kenya has been seen as a very sober people. Watu wale wenye hata kama kuna maneno mnaweza keti mshauriane, mjue shinda iko wapi, lakini no aliona Kemiru. Okay. Mount Kenya ije kenene antu bagusherewa tuko na itugusherewa ntuba kore tunanjere Kimurungu na tuye koro na youth antu bako bagwishire. We are very conscious mbere to thithia anything, but nande the country is feeling like turi karana ndija batu twachokere ndwene kwethera kuna something small. Of course it is normal antu go picket kana antu kudabena issues with the can even among themselves, but it's very unfortunate we are being seen turi on a kind like a very divided region. Like divided not in take man to just siasa ake, but it carry very personal. Onde musiasa mchwaga gitekia women rep na Meru County ende raere very personal baraveru tererwa tutam na one time iri karanande tuko ni kama tukwenda kurana. It's very personal and bitterness. Utukumenya, is this real politics? Kana there is something beyond? So oni urampumba kuri Antoba Mount Kenya community yetu ititoraga ina mbara to that level of toxicity. Twinana the small children na youth, and unfortunately media, TV, radio, TikTok, Facebook, digital media, and about even every evening bau maskuru they are on media. Na it is unfortunate a father figure anaweza ongea matamshi yenye huyu mtoto akisikiza. Are we going to be role models, or what are we teaching the generation that is looking upon us? Ni kuona this is going to get into them. Baba ni antu wagokura. Na they look at leaders, especially politicians, as their role models. Oni kuga atongeria tafadhali. It is never that serious. Mbere urugora kanyogaku uga something toxic about a leader, something toxic about the president of a country who is seen as the unifying factor. Be conscious. At akokoyo kiti maybe mwaka moja na labda another 5 years. Mtu mwingine atakuwa pale. Huyo kijana yako mwenye ni mdogo angetaka kukua kiongozi. Are we bringing up young people who can look and say, wow, I would want to be like this person? Mimi ningetaka kuambia watu wetu hivi, si lazima polisi ya kushike ama National Commission kukuuliza kwa nini umetamka hii maneno. Wewe mwenyewe jiulize, mtoto yangu mimi akiniangalia nikiongea hii maneno naongea, ananiona mimi kama mzazi ama kama tu mtu mwenye kichwa imeruka? Sababu siasa mahali imefika, watu hawana adabu, watu wamekosa nidhamu, watu wamekosa kila kitu. Na kuna kitu tunaitanga national ethos. Mimi nilikuwa mmoja wa wale walifunza BBI. Kulikuwa na chapter full ya national ethos. Yes. I think tumepoteza ethos, we've lost the patriotism, mitugo. Na ninkoria viongozi. Hata si lazima polisi ya kushike juu umeongea mambo mabaya. Mimi nauliza viongozi, tafadhali, ile maneno yote kabla ufungue ushike microphone useme maneno, jiulize mtoto wangu ama yule kijana wa ako kwa village
ama yule kijana ako kwa social media sayo akikusikiza, anaona wewe ni mtu wa aina gani, anaona wewe ni kiongozi unafaa, ama what values do we want to instill in our children. Sababu learning is continuous. Unfortunately, our watoto wakitoka, they spend a lot of time listening to leaders, wanatumia a lot of time on the social media. Sasa zile vitu mimi naona zikizunguka kule, it is a shame. Na tunafaa tujiite kamkuta. Wewe at a personal level, ukimalizana na rari jioni, ama watu waendi kanisa, ama tukotuka kanisa for the sake of being in church. Because when I'm sitting in church, nikijua natoka pale na afternoon ile maneno naenda kuongea, wewe ni Mkristo ama wewe ni shetani? Lakini tuulizane, wewe muteti. Yes. Inyua teti muguka kanitha. Yes. One, mwambe muke mucereirwo. Andu manjie kwihugura kurora ni acio moka. Two, mukirikia kuheo kanya ga kugeithania. Mukauga tuma na haraka. Ona gutari kurahunjio muma na ihenya. Chwa ni mauma. Mwathi kanitha yo ingi nyingi hau hakuhi. Koguo ona kiugo kiu mukuheagwo ni kia Ngai ri, ona mutina keigua. Tugwika atia tondu ateti marauga thirikari niyo ina goods. Nayo thirikari ikauga aca guns ici ni cia teti. But wa balance o toguo enda atwira haha, ukona o eri mena guns ciao. Tugwika atia Beatrice? Mimi naona we need to have a conversation. Whether you are in this side of the political side and this other side, and bring back our country to order. Na hata sasa mahali imefika, I think nastaki kusema mingi, I think tuko na president mwenye is very good. For me, I feel he has tolerated too much. Na ndio unaona mtu anashika mimi kama Beatrice, hiyo maneno wanatamka kule nje, mimi mwenye hata siwezi irundia. Na pia we have these agencies. We need to strengthen the law. Because we are not only attacking the leaders in office. We are now ruining our children and the generations that are looking upon us. Ndio utaona hata watoto wakiwa shule, they can do anything. Hawako conscious. Kama kiongozi anaongea hivi, propaganda ndio hii imejaa, misinformation. Tuko na finance bill size. It's a proposed finance bill. Na unasikia kiongozi mwenye amekuwa former cabinet minister, former whoever, anashika microphone anaongea uongo. Anawaambia nyinyi sasa mama zetu mjue, ukiwekwa 10,000 kwa simu, hiyo simu inaenda kukukata 16%. Na ni uongo na ni porojo. Lakini unasahau yule mama kwa mashinani juu anajua ni kiongozi, atachukua hii information ikiwa ya ukweli na ni uongo. So I feel even as we politic, the law needs to now be clear. Because you know this is a lie. Sababu hiyo maneno umesema kwa media ama nikiketi hapa kwa radio. Yule mama anakamua Gishogu, yule mama anakamua Meru, yule mama anakamua Kericho. Hiyo ni maneno atafikiria ni ukweli na watu wakasirike huku kwa ground. Na ni maneno ya uongo. Na wewe ni kiongozi and you want to be elected to be something. I think the law needs to really change. As much as the propaganda, it is too much and it is not right. Sababu it is being taken to be the absolute truth. Yes. Na njuge atiriri, uteti wa ihinda riri turiri, andu marathi extreme. Taru ungithi uthikiririe uria mundu etagwo Cleophas Malala araririe kuria ri, aragweta nginya ciugo ni itangigweta tha ici. Private parts in public. Niki ni pressure ya gukorwo popular. Atongoria yari marengerania na populist. Riu tha ici leadership makariganirwo ni maundu ma leadership kana ethics kana mitugo ya mutongoria, marengerania na atiriri ingikorwo ndi popular atia. No korwo he undu muritu muno kana uria andu magithie direction iria etagirire ni kwengerania na siasa cia populist. Tondu twengerania na siasa cia populist, umani ati tutikona atongoria. Tutikona atongoria, tugutura thutha.
Taru thaa ici ri ungirora bururi witu uri urathie na mbere ri thaa ici andu matiroria mutongoria uroka gwika atia Jenga twakuhe giti gia kabeteri uroka gwika atia nigetha tucire twaranirie nigetha go hold accountable after miaka iyo 5 ri ndugoka unjire bangara-ini haria kana uke ubanga bange kana uthame kiama ukauga andu aitu ndamwikirie u ndamwirire ni ngurehe bara niwe no ndamwirire ni nguthondeka mathukuru nicio ici thukuru ni thondeke ndaugire gutire borithi ya guku gwitu thigari igakoma ikiuragirwo nicio nirikite andu magakugage kuringana na wira uria we urutite no thaa ici siasa citu hari iri thaa ici ri ni uri urauga riri kiama giki ni ndi wa kiama giki ungirora atongoria thaa ici ona matirutaga wira wao oi okira rucini ahure ruto auge ni one term